maya Meri Faraja giuka makiamba magikaikara mundu gwitwo mu Belgium nake agiuka aria mari kuo mbere ri matigeire Hutu who are the majority makimatigira power gikuyu riu gia kuu kia Rwanda nake mu Jeremani agiuka akioya Tutsi akimatigira utongoria ama colonize ririkana matietirie wiyathi ni kuheo maheirwo Rwanda so muthungu mu Belgium ri okire agitigira Rwanda Tutsi na nio minority ni wanini no akimatigira utongoria, that is power, the political power, weapons and leadership. Polori uriko ucio no na Hutu thirikari nino runa menya rundi na indo ciothe wena na indo gigituika ni kiria ndikagwo whether you are a Hutu ni utongoria ri makiona na ithuĩ ri tutire na imishinga no twina mabanga na ori magituika backtap ya Interahamwe Interahamwe wanyita mathondeka gikundi ri na wari angi makimabatithia makimeta Inyenze wanyita mametaga Inyenze aria mari atongu nginya dressing yao na kuria maikaraga ri ni mehana so kavara gaka nikio wonire gakihinya ova Rwanda makariga kongo ringi barera Rwanda wanyita as such aya ni andu masavite thirikari ya Kongo. They have been ne mari na uniform na mishinga makirwira Kongo ri mararwa na thirikari yao mari na mami wega ni ta thigari na jeshi, you get it aya ri makiamba magitikova Goma ino uraigua muci wa Goma makiu capture in 2009 wanyita makiukorwo wa base yao makiuga riu ni base yao na makihotereria jeshi ya kundu gugwitwo Kongo wanyita aya M23 uraigua ri neo mari irio makirwa atiriri Kongo ni etikira gucai na kindu gigwitwo a peace treaty oguo ri itikira ikurizaini na muritiriti na withdraw uhoro uyu riu twarie politics tutige kwaria kiami riu twarie ki democracy magitikira on March, it is March 23 treaty wanyita mari kioguo ri aria makirega kuigua na waya makiritiriti mari andu between 300 and 500 magethie tondu aingeo mari Tutsi makiurira kundu gugwitwo Uganda uguo kurari na kambe igiri M23 ri mararia oruge emwe na andu magwitwo Rwanda ona matioyaine wega kana wewe mu Rwanda to ni agikuyu si mari gicagi kimwe ni moyaine mekaga maundu hamwe no umwe akeita mu Kongo uyu ungi mu Rwanda kuringana ka military ni ka refugee camp. In fact yona Kongo ri Kagame ni aramahe arutha magoka kwariria andu ao aya mariku aciangi nao mariku mari Uganda Uganda ti jeshi no ni refugees. Now come to another thing, kuri mabũrũri manene muno mari na interest ya Kongo niundu wa mathabu ona ti thahabu thahabu is just a drop in the ocean. Thahabu ni ornamento ona utie mundu wina horo na thahabu icio kau gako kario kaundu twiragwo ga gututeithia bawo. What these people want mabũrũri mayo oraigua manene oraigua UN ni ikarire kuu miaka wanyita there is a mineral called lithium. Lithium na gold ri cikoragwo ciura-ini utathi na iguru. Gold is na matano ri it must be backed up by gold. Riu nigetha utonga wa bururi utuike ni waiganira ri apart from mbeca ici nyandike ngiri ni fataraga riri backup ya gold. Leave that. Kuri mineral itagwo lithium. It sells like hot cake gukira gold. Lithium makes every electronic. Haho gitara lithium iri ri ho lithium tunyamu tu wonaga theini tu transmitaga kindu gigwitwo current in small and big bomb ina lithium na ni kuri nyamu ingi itagwo twikaga ni ciumaga kundu gugwitwo Kongo. Lithium is very very expensive no tondu kwira mbara ri na Rwanda ni kuhoreru ri. What do these people do? Kundu gugwitwo Kongo mabũrũri mayo rona ri hindi no raigua ngani maragitira mihaka ngani mareka atia nwerenjwo uguo riu kuo uguo hindi biashara icikite you get it. So bare no ri no yage guthira. Now M23
nĩ mona ũrĩa bũrũri ũraikara UN rĩ nĩ maremirwo nĩ kũnina mbara ĩno. What will they do? Maroko magĩũkĩra maranyitana na andũ angĩ rĩu kũratuĩka nĩ makinyĩte andũ ta 7,000 ũguo. They are like 7,000 tondũ nĩ arandĩa tondũ we arauga andũ arĩa mokĩte gwake rĩ, it is between kĩrĩa kĩramarakaririe nĩ gũtuĩka atĩrĩrĩ March 23 treaty ĩrĩa marĩkanĩire nĩ kwambĩrĩria kũrutithio wĩra back in 2012 wanyita nĩkĩo ũrona aya M23 matiratambũra nginya aya mokĩte peacekeeping mission onao marahũranĩrio onao maranyitire Goma nĩkĩ Goma nĩyo the industrious industrious city the business hub. Kinshasa is just a political town and the capital no maũndũ marĩa maingĩ rĩ mahanĩkagĩra kũrĩa Goma kũrĩ na andũ milioni 1 and it is a provincial town kau Goma nĩkĩo ũrona magĩcapture tondũ no makapture rĩu thaa ici matingĩehera hau so that rĩu ya President Kagame arauga atĩrĩrĩ we can call it a failed mission because why are they there for so long ũguo rĩ kũrĩa Congo allegedly this is not fact kũrerĩkana atĩrĩrĩ andũ hutu hĩndĩ ĩrĩa mathire kũhana ta mahotererio nĩ Tutsi aingĩ nĩ makorocire magĩthiĩ kũ Congo hĩndĩ ya naite kĩrĩa mathĩnjana naite nĩ mathire Congo kũndũ kũrĩa mangĩaka gũkeep on check rĩ no macoke kũ Rwanda. That is now allegedly. So also the M23 and the Tutsis now nĩ marageria mũno nĩgetha kabara so bara ĩno ya Congo rĩ ihana ta rĩrĩ nĩ ta kamwaki nĩgetha wakane ũbatara kibiriti ũkabatara tũkũ ũkabatara oxygen hakagĩa mũndũ ũkũhuha na wagũikara akĩongagĩrĩra ngũ wagũcocera nĩkĩo ũrona bara ĩno ĩkĩrema gũthira tondũ rĩrĩ kwĩna acoceria ingĩ matarende thire ngũ kuo kibiriti kĩrĩ kuo yahore gakio rĩngĩ there are so many people who are benefiting from Congo ndakwĩra ĩyo bara maheo wĩyathi back in 1960 mũthenya ũngĩ marokire bara Congo has never known peace. Thayo ona hanini. So aya nĩ andũ manungĩte thakame rĩa marĩ kuo 1960 no marũaga. There are some people in Congo mũndũ ũtarĩ wona peace ona kĩndoi bũrũri ũrĩ thayo na thau hĩndĩ hĩndĩ ĩngĩ bado hĩndĩ marathĩnja no rikara imwe ici irekire atĩ ciretagwo atĩa maretaga mareta Kurunagan nawe yekire atĩrĩrĩ nĩ kwĩbomu mebomire tondũ kũrĩa gũtirĩ thayũ rĩ na rĩu na rebel actually they are not rebels rĩu rĩ rĩu kau karĩ karoko kamenya kwa nyutara ĩrafa Libya nona gũkũ Kenya ndũgĩa kuoyo kinya kĩu maretwo majani you just need to put it at the back of ndũgĩkwo attract nginya international bodies Kenya tũndũ tũtũiguaga twa mũrima twĩtaga ile ngumu ngurarĩ wenda nyumba mũcagarire so rĩu rĩ tũno but kĩo Kenya tũrabatara near future in fact no ndagĩte ũngĩrora andũ aingĩ maiguaga tũkĩrũa makarigwo kai nyunu mwene kĩbona mũrari horo wake ribarire kengwire maiguaga twambi gũcokanĩra gũkũ anga tukiugaga ngaki makarigwo kai ni mwi bara inyuĩ ni mwi aya maratwenja aya ona magĩtwe aya aingĩ wona makĩendia njoka kahũa andũ acio rĩ hũthĩkaga marĩ the children mũndũ wonire baba wao akĩũragwo arĩ mũintara hamwe kana arĩ mwena ũyũ just acio nĩ ũiguaga mahingagĩrwo aya nĩ andũ meroreire marĩ twana ciagereire ruo rũingĩ mũno nikio wona makĩigua ũhoro wa bara makarigwo mũno nĩkĩ tũrauga makarigwo mũno mũramenya thĩno thaici nĩ ndĩtigarĩte reke 16 nĩgetha ciande thaa kenda hĩtũ ikara we ndĩtigarĩte reke 16 na nĩ ngatho mũno makĩria retha manatũthikĩrĩria andũ akũrĩa mena wa Two Rivers kũrĩa turi aranjĩra hau marigitire matũthikĩrĩrie mũno makĩria thank you andũ marigiti Kezia wakwa Beni thank you so much rĩo thĩ ndona magĩũka ndũmĩrĩri Oliver asanteni sana thank you akina Anto Electronic kũrĩa mwana wa Ongata Rongai asanteni sana Kiki thank you na Karen Masharia gũkũ muci wa Nairobi nĩ ndona mũndũ etagwo Dark Photos etagwo Dark
Dax Photography hore mwana wa CBD. Thank you by the way. Yes, gutiri kindu kingi marenda pika kapicha unako kabicha kandu gwika undu ungi munene ri ni gukurikania muthenya ucio wari ki wari tauni reke tu support ya na kiaya na iritu andu ginya iritu moete mweke ucio makauga riu ri gutiri undu ungi mawira ni magire ndugu twatire tugetha mawira guikara nayo hau ndeke nyumere ngi kiatia muri heigana riu akuhore kabicha kurutire uinuke nako kaya kangi akune aguikirie soft copy ugapost uguge uma Nairobi kana kuria kungi marahurira just support these guys. Oh yes mundu itagwo Erima wahituka Nairobi ri mwina JK huru akabitagwo Kawangari. Asante sana na Jisa Misa ogitukira tau haha Koinange Street ni meho haria hetagwo atendare Uchumi House raini kia rugongori hau mariho ile cia poster guikuruka uguo na ngucia governor ni amaheire rutha uguo na ngucia wa gukundendikana akibati au mugucia ni matindikaga etagwo Alex wa Jamii. Visit Rwanda rural area and you will understand bara ti ucuru. Yes manyita uthie kundu gwitagwo ucio ni mundu tagwo muga ati ungithie Rwanda uthie cegine cia kuu niguo ngimenya bara tiki niki wiru mundu agitucogera guku mwe andu magitucogera Bazal pia wako haria Bazal maumatu kama umatu wako yumia ni akugeithia muno thengi muno kama umatu ageithike muno Richard Jenga. Asante sana na andu ingi thirira na kiona matura tugeithia matugeithia kama umatu tugeithirie Regina Wanga ni wero mwire okay mugake je mukuona ri karaje ni thank you so much riu ri tutikete ndeka 12 tengena hari Rembesha Maisha paybill number ya 525241 account number wikire kiugo inoro wikire ciringi 100 nigetho kigena mweke wa ukoro kigira kure kwa Rembesha Maisha na maundu moke wega muno makiria nigetho gena kanya yawe katia gakugia na mbeca ciaku kiwiki hindini tagi no ararangira andu no hageithio by the way ndona wageithio handiriri ni Deacon Stanley Church tukoragwo na Young Generation geithiria karwimbo Zagaroya Junior amekusalimia sana anajira ona kwa subuki ya andu acio bicha mekuo that's good let's support them kuivu yes the evolution ile twathiaga ate studio nako na kuri ni maumite studio uno tageterera magetekera riu na geterere nginya hindiria ugathie studio kirengo andu cio marakura nginya gabica ga kirengo hurwo tubice twa kirengo wige tondu ndu hindi ro gatubata ndu hindi ro gutubatara wa gwetha Facebook na Twitter kiria ri nakamwonengere murata ona thondeka kamoige hau kila kamoka kinengagira murata nigetha gaikaraga wakarute kamiti Okay.
Emocio necio ni cucu kuga kiri undu mwe na guthinja mwana ona kwiraga atiriri watiniria haha ri kiuke menyeru iyo tinagia tige wathe matiri mata matu ni utakanyau akiria bia no make sure ndugathukie thuna rukuraga thaici ndu ni manaka atia marathukia nginya thuna which is not okay thaici tigeretere Kenya gwicira maundu ni mararitohire ndukana nona macukuru kuria ciana ikara hana uko gatutwa ni mamwanya ndekuga na riu cithi thigari riu mwana akiurio tiriri tutware kwanyu gagitwara ro nginya kwanyu kwa ugakorwo riu kero maratathi maku meha makuonania wa America ndiri kero we turefati uguo hana ukana kana riu comokaga uguo ndureka mundu akoragwo etereirio ndege uguo ndi marauga ni marugana Kenya njugire ni marahithana muno no Kenya ati mundu kuga mundu ni ngiri mwana mwana matando dola $1,500 ni ngiri 1,500 kamutula haria ne ngiri kana na kuria 70 ngiri kana na 70 atiriri ndiye kana ngukondari kia gukwira Cameroonians kiria kingituma mahote nginya kuhithana ri niwe hindi ya slave muno niwe nio makuirwo hindi ya slave trade do you know that diyo na mathie kou ri riu ndwe mataragwo mari black Americans duona gora black Americans maigana mundu nene maigana oguo ni cigana marimu akiri genetics it is their genes nicio cia maiganirio oguo tondu nake muthungu uria wokaga guku kugura ngombo ri aroraga ukimundu kinene ndo ona guku inoro kono hindi ya ngombo gukiri andu matangigurika twarako ugu mundu ngiamba gukuo ni Gordoni nona kimwiri kiu kia Gordoni mundu ngiukora ni hathara kinyo no kigurura githuki okay ona kono kugura ngombo ri kamundu gatangigurika wira goko kana kuinaina andoja Cameroon ri ona matingiko bali suspect muno hari andu acio no ru Kenyans ri no tutuike suspect Cameroonians ri they are big tuli a bit brown na suspect yo tene tona ithu twakiigua muthungu ni aragura ngombo aguka makora ri tukikaraga uguo agukene umenye tungira memerekeria America imagine tukiri thaici tungiri kuria ndithi tungira he uria kiria ugana yo ngereirwo ni thina witu riu tukiri gwa andu makainga tukauga why are they going you go home and say hi to the other one is riu sabato dikure number baby number wetu riu weterere kundu guku ndo akiri na kou we na kou na bida ndugu mala Itha kenda cia Thika kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ morĩtie ministry ya Kĩomo moigĩte bilioni 19 iria cirarekereirio itingĩigana kũrĩha mathirĩ ma mwaka mũthiru marĩa ma thukuru mararandũrwo nĩ ene kandarathi mwandĩki witũ Moses Ngigi arĩ na aciari mwena ũcio tũthiĩ kuona njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũmathikĩrĩrie Moses. Asante sana ĩmwe kwa ĩmwe taũni-inĩ ya Thika ndĩ na aciari me haha nĩ tũrona ministry ya gĩthomo nĩ ĩcerithĩirie mũno mbeca cia gũtwarithia na mbere mathukuru arutani anene nĩ marambĩrĩria kũnegena matirĩ na mbeca cia kũigana gũtũma ciana na imwe nĩ itũmĩtwo mũciĩ icio kĩigĩre school fees na mbia icio iheanagwo nĩ thirikari nĩ iteithagia handũ hanene mũno koguo gũcerithĩria kĩbatiĩ gũkwamba gwĩkĩrĩrwo igũrũ rĩa maũndũ marĩa mangĩ mothe tembe tũtigita rĩmwe ũciheane ciheanwo cukuru cithiĩ macukuru nĩgetha ciana ihote gũthoma na ihote kũnyita maũndũ marĩa magĩrĩire na mabuku marĩa mabatiĩ gũkorwo me cukuru mahote kũgũrwo nĩ arimũ na mambĩrĩrie kũgoma kana makĩhingie thukuru tondũ gũtikĩrĩ na mbeca icio cia kũigana. Thengio nĩ wega nĩ kũhe kanya gaka njĩtagwo Maina wa 2.7 nĩ
nĩ wega kuga atĩ arimũ no maumĩre bara no ambe ũmenye na ngwĩciria ũkĩaria na arimũ nĩ magũkwĩra amwe mena mĩcara nĩ arĩhe no thirikari nĩ ĩgĩ gũprioritize kwari koguo tũgĩthiĩ December nĩ tũregi gũkorwo thirikari nĩ ĩregi gũkorwo na mĩbango na mĩtaratara mĩiganu ya kuga atĩ mbeca nĩ cigũkorwo ci mathukuru by January mwarimũ nĩ mũrĩhe ndirĩ na thĩna koguo no age kumĩra bara no rĩu warĩha mwarimũ na ndarĩ mwana wa gũthomithia rĩ to mwana ũcio ararĩa mbeca icio nĩcio ciragũra mabuku nĩcio iragũra coka angĩkorwo arakĩrĩhwo na ndarĩ wĩra wa kũruta tondũ mwana nĩ akĩinũka nĩ atwarwo mũciĩ ndĩreciria thirikari haha mĩbango ya kĩndũ gĩgwĩtwo education sector nĩ ĩgũkorwo kĩndũ kĩa mbere mũno igũrũ wa maũndũ marĩa mongĩ mothe. Okay, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩanyu ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Thika ĩmwe kwa ĩmwe niĩ nĩ ihingĩtwo nĩ kwaga arutwo a kũigana ũhoro makĩria ugĩte thukuru ingĩ 10 gĩcigo-inĩ oro kiu cierekeire kũhingwo kuona namba ya arutwo ĩthiĩte na mbere na kũnyiha na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo mwena ũcio nĩ matanyĩtwo gũcemania nĩguo kwarĩra mĩbango ya kwarahũra na Waragia Forest Kenari Rally nĩ cihingĩtwo kumana na kwaga arutwo. It was closed down because of very, very low enrollment. In fact, it became an economical run, that school. Therefore, we closed the Jabu na nigetha matware Nyandarua kuria mekuona motungata secondary gĩcigo-inĩ gĩkĩ ona moguo namba ya arutwo marĩkia kwahoteka nacio no nyinyi it is still aciari magakorwo ciana cia nambe na mathomo. Cukuru cia secondary irĩ na thĩna ũyũ nini makĩria kwa mũhiano cukuru wa mũthingi wa Nyamweru Gĩthirioni mwaka ũyũ ũrandĩkithirie arutwo 5 tu a grade ya mbere na cukuru wothe ndũkinyĩtie arutwo 200 ũguo aciari makĩendekithia anyiti itemi gũkinyũkia ikinya rĩa naihenya kwarahũra mathomo gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Tatu rĩu ũcio no thĩna ũngĩ ũtũmaga na cukuru igakĩingĩha na ũndũ ũcio watũma cukuru yage ciana nyingĩ. Kũringana na aciari gĩtũmi kĩnene gĩa cukuru ici gũcokmaya gũkorwo mahetwo ũthiũ mwerũ nĩ thirikari nene na kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF magakorwo one stream na stream ĩyo nĩ tijihũru. So what we are doing nĩ tũrauga atĩ thĩinĩ wa secondary schools iria twĩ nacio tũra encourage kũngĩhoteka arimũ na the board of management metĩkĩre gũtana thukuru icio into boarding schools meaning the catchment nĩ kũneneha. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Rari kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles. Ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega rĩu nĩ tũgomana na ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Jambo. Mundu nĩ Dominic. Nake ũraria nawe etagwo Wambui wa Gĩthongo. Na nĩ ongagĩrĩra Kaiga nĩ mwana wa mũthamaki arutaga kwa Inooro. Ngai nĩ mwega. Ndĩ ciothe. Rĩu we wĩtagwo Dominic ũ? Dominic wa Njoroge. Wa Werũ wa Njoroge ku? Kamwangi gaka kamwe ga Gatũndũ North. Gatũndũ North. Nĩkĩ ũreka Kamwangi? Nĩ ngũra makandania. Na ndaigua kahena ũhoro mwega na igĩrĩkĩte mũno thito yakwa ndĩrĩ kĩndũ. Nĩguo mahoite. Ndĩrambĩte gũtũmĩra indo na macukuru. Sawa. Niĩ ngiri icio 10 ũkuona hau rĩ. We nĩwe twahingũra tabarĩra nawe. Twakiuga wambe wamũkĩre icio. Arĩ kĩmenyithia atĩ Ngai nawe mũno mwaka ũyũ. Thengiũ mũno na mũrathimo kwa Inooro. Nĩguo. Na mũthina gũtuga andũ o gĩthemba kĩu. Ameni. Rĩu nawe ũtindi ũkenetio ũguo na mwaka wagĩrĩ ona makĩria. Nĩguo ndĩrenda. Haya. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Citizen Digital App. Amkĩra ngeithi ciakwa mũthikĩrĩria wa Inooro FM na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Javan Kamau. Rĩtana nĩrĩikĩtio kwĩ arĩmi a cai mahĩmbĩrie ũrĩmi wa kaunti ya Kiambu.
Arĩmi a cai kwĩrwo mahĩmbĩrie ũrĩmi ũngĩ mĩkĩra-inĩ ya mĩgũnda ya cai yarĩ njĩra ĩmwe ya kũmahotithia kuona mbeca nyingĩ makĩria. David Shoho, Director Itingi wa ũrĩmi mũingĩ tũtukanĩtie makadamia na tuonete nginya makorobia makoretwo mena ndĩte ũhoro ũcio wa matunda. Kwĩrwo ũngĩ matũhĩmbĩrie nĩgetha tũkona mũthũngũ ĩga mũndũ akorwo. Arĩmi amwe makoretwo makĩhanda mĩtĩ ya makorobia gatagatĩ nĩ kĩruru noguo kũnyihia magetha. Haro ũrĩa ndũrũ mareka kĩhinda-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ mbeca iria iraheanwo nĩ thirikari na kana nĩ kaba kuongerera nwetha rore kana nĩ ekũmingi. Ngorono ya wonjoria. Thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu nĩ yugĩte nĩ igĩte mĩtaratara ya kũgacĩrithia ũngania wa igoti na njĩra cia bilioni 1.4 thĩinĩ wa mwaka wa kĩgĩna wa 2023-2024. Mbia ugĩte maratanya kũhĩmbĩria na kũgacĩrithia motungata ma mĩtambo yo hamwe na kũgacĩrithia motungata na mbere wonjoria wao mena itanya rĩa kũgacĩra. We have implemented a secure system in our digital service delivery to ensure transparency and revenue collection through 64 Pay on source revenue. We did 1.4 billion to hit the target again. Na mashino Ngorono ya wonjoria uharehero ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa ĩgũkenagia hĩndĩ oro yothe. Oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. And Quickmart brings you this week's Okoa Wiki Basket. A packet of 500 ml milk at 45 shillings, 10 packets of tissue at 289 shillings, 2 kg rice at 4. Simply dial *487*. Tutwaranaga na mũrwaru witũ thabarĩ tekinoronjĩ ya gĩkĩro kĩa igũrũ tutigagĩrĩra atĩ nĩ twagũtungata at radiotherapy na brachytherapy. Nĩ tũkwarahũragĩra mwĩhoko kumana na ũthundũri mwerũ wa ũrigitani wa mũrimũ wa prostate tũgĩkũrehera ũrigitani hakuhĩ nawe. Nĩ tuoyaga insurance wa gĩkĩro kĩa igũrũ kũrĩ andũ othe. RFH Healthcare Cancer Center Ruai, where compassion meets innovation. Mapilot a Aviator mathiĩte na mbere na kwĩhotanĩra mamilioni ma mbeca o sekodi kwa Aviator ya Shabiki.com. Kwa majina naitwa Shating site inajiita Shabiki.com. So Shabiki Aviator. So venye niliangalia hiyo promotion nikaifungua nikacheza hiyo Shabiki Aviator. Ni stake ilikuwa 50 bob, so nili-emerge mahali pakubwa sana. Nilikuwa na majukumu pelea kucheza. Karibuni Shabiki.com. Tucheze Aviator pamoja. Ndũgetikĩre gũtigwo na thutha. Wĩhotane na mamilioni ma mbeca o sekodi. Thaka Aviator ya Shabiki.com. Gĩuthi gĩkĩ gĩtiĩtĩkĩrĩtio kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 428. Cheki. Have you heard about Patapata? Bado. Hii ni gaming platform deadly sana imekam. Na ni different. Fair play, quick, so tano. On my lunch break. Ai, uko sure isikuwe tena ni stories za jaba. Hii ni kitu true. Na ni rahisi. Just sign up upate 200% karibu bonus on your first deposit, then pick a game, play smart, unaangukia winnings za haraka. Lazima ni try. It's very simple. Visit patapata.com now and play, win. Halo. Masewe noriko wa Kenya. Mwea. We Mwea. Wikaga atia kũu Mwea. Okole marima. We mũrĩmi. Watonyeni ũguo watonyani. Kũu Mwea handũ hau kũu. Na wake waju. Nyina wake wanju. Mwe mwaga mwaka mweru. Nĩ mwaga koyo mweru. Nĩguo na nĩ Ngai mwĩhoke kuma. Rĩu rĩ. Nĩ twakũhe ciringi 500,000. Mbeca cia gũgũteithĩrĩria gũkinyũkia makinya. Ai nĩ Ngai. Kũririkana ũmũthĩ mace witũ. Ngai arogoco. Asante. Kaima kwa Ngai. Amen. Nikiurĩraga thenge tiga kĩnyua kĩingĩ makwatigana na mothi ũkaria cia mũkaguo mũthia wetarĩ we ũtuanĩre cikira kathenya waganu na ituĩro rĩakwa matu-inĩ kathenya waganu na ituĩro rĩakwa matu-inĩ matu-inĩ nĩ gwitũ ithuothe no nginya tũgathiĩ mũthiku na mwaganu Ngai atũtire cikira tiga kwĩbihebu ekoraraga matu-inĩ nokoro nĩ kwanyu wakinya ũhinge mũrango nokoro ndĩ gwaku ũhinge niĩ ndikanatonye nako kĩrĩa ũkanjina atĩ nĩ ũkongerera ngũ
Pauga ndimo maraya katuraga nawe niurikanya mamundu yo na tiga kurio niurikanya mamundu yo na tiga kurio matwinene wito igore no ginya tukathie muthinguna mwaganu Ngai atutiresikira igakwe bihevu ekoraraga matuine na yaga wachupa uliothietika mekona abo tusiewega mbere otukitie andu marembo nĩ cia wakwa na mwĩrĩ tũgĩndeitha matwinene witũ igothe no nginya tũkaebue koraraga matuine na korwo nĩ kwanyu wakinya ũhinge mũrango akorwo nĩ gwaku ũhinge nĩ ndikana tonye no nginya matuine tũthiĩ na wĩra wacio wanyu tũkendenyanĩrĩ iwega nowe moragia irũngũ menyaga thekenie ndikamagona maheu ahonokire irore twanjaji wa matuinĩ matuinĩ gwitũ igothe no nginya tũgathiĩ mũthingu na mwaganu Ngai atũtire cira igakwe bihevu ekoraraga matuinĩ nokorwo nĩ kwanyu wakinya ũhinge mũrango makorwo nĩ gwaku ũhinge niĩ ndikana tonye nĩũroria mũno mũndũ ũyũ ehera mbere yakwa ndigakũgũthe na icembe gĩũkarere ciana tiganana rĩrĩa wanyitĩtwo na mũtumia wa irũngũ matuinĩ gwitũ igothe no nginya tũgathiĩ mũthingu na mwaganu Ngai atũtire cikira igakwe bihevu ekoraraga matuinĩ nokorwo nĩ kwanyu wakinya ũhinge mũrango makorwo nĩ gwaku ũhinge niĩ ndikana tonye indo itũra moke mone njaga ya ithe ndaci mũici wa karati ona tũgathiĩ mũthingu na mwaganu Ngai atũtire cikira igakwe bihevu ekoraraga matuinĩ nokorwo nĩ kwanyu wakinya ũhinge mũrango Judasi ũrĩa mũisikariota ndikamagona maegu na ũrie mũremi wa njiba ĩna karisi wa njeri mũrĩithi wa kwĩra na wa werũ magagĩti ĩkamũira mũhĩte Chomeka juu Yvonne wa Yvonne's fashion gathe bisa nä rwä mbo rwa tå kinyire gathe ici nä thaiti ndagä harä a rå irå anijeri Nigeri ndageithĩka mũno ona nĩ ũgeithĩte Michael Jogu Kĩbĩrĩgwe Njoroge Gwendarũ kutoka Kirinyaga wa People's Church na mũndũ gwĩtwo kuma Isbania MC mwana mwende kuma Isubsirare boda etagwo MC mwana Isbania ũkoragwo mwena ũrĩkũ Isbania nĩ mũhaka-inĩ wa kũrĩa gũgwĩtwo Sirare wauma Migori mieneo unatoka hapa Naroko niwe ucio Bometi niwe ucio kaingira uguo gathie Githii ugathie Kiroka niwe ucio ana ugathie Kiroka ugathie Githii ugathie kundu gugwitwo Suneka gwĩcia kuma ndakĩra Eldoret ona ndũgũcoka Eldoret rĩu atirĩrĩ ni na gũkũ father cithiĩte na gũkũ rĩ ni Eldoret na gũkũ kũrĩa thiĩte mũkũraihu mũno rĩ ni Mombatha hau wĩ mũico ona nĩkinyĩte mũico ĩno na gũkũ kũrĩa thiĩte mũrano rĩ nĩ Isiolo okay niĩ ngwĩciria nĩ Rũndua kũndũ tathiĩte mũno kũrĩa itathiĩte kũrĩa itarĩ ndaranga nĩ Rũndua Mandera Wajir na Marsabit na Garissa Kile mwana ucio wa Somalia mwana ucio wa northeastern kumagia hau town iri ciothe iri bũrũri ũndĩ ndaranga I've been to all the towns no muno ni through sports
mathako through mithako ndia ndakoragwo ni kuthiete ni gwitwara ni muno ndathia mithako-ini na riu ndambiria guthii hindi yo ya mathako ri ngiatinja he muthako oiriga ojirie thiri oye ateiguire stress aiguire ni agia stress cia maundu mamutwara stress ingira mutwe oigua ru kiongo kiu no kihure akimenya ru eguthi na ngari nginya haria haritukira mundu ni ekaga uguo aumire mucii thinacara ni kuria gwatukigire ndiko gwatukire na ku Isiolo it is very important sometimes oire njira uguo ndemenya kuria athii no ruga it is very maduthi ngaumira until I see a big town Fararami ya gwamba gukora gatara ngari namba 7 1 2 3 ona kororori ini kindu giothe kina maguru mana gatara tiga bunda gatara ona wina nduthi indi na nduthi ni ndi nduthi iria nene ukabima thutha ngamiuma thutha the first big town ngaigira hau gathie riu niguo ndathia rimwe ngekora Kitale ijera no ndiakiohetwo njera ni rumande ndari rumande ni undu wa kuya handling stolen goods wiki ithatu wewe njira ndo waingira nginya cero kio njugaga wira wanyu ni mubowe ndigenda maundu macio zingenda boring testimonies and I'll never be have a good one so at the other you don't follow me no do something I cannot be your mentor ekaga kiundu ini ukahotaga ukuruta uira kanitha-ini ni akoro no kaire form 2 ri ate form 2 ni gwiraga kuhonoka gwakwa ndirikanaga wega standard 1 ndahonokire ni no gubatithio wakura riu uguo na nduri wa backslide na ni hoire mathai kahonoka tukirithia riu ucio ni uira wana kuriu ni hoire cukuru na ndungu yatugatiria a deliverance kuria na mahiu no kuburuga kwa wanjogo ri ni ndiramwera andu haha mahonoke na mahonoka mugo na maturia maru riu mundu uria wina uyu kono tuone version ya story no kuma ri wa njuru uranyita mweke atia urabatara ke gutare muthuri tarathi ha muthuri dai u backslide rimwe alafu wapi wike maundu guku bururi no amurituhira na riu ucio uira toguo akuhonoka biu me I look at positively makuhonoka piu tondu ni aremeraga ndari ku kundu kuu muri ti kwega I was there ifaki no rauga wene rauga ruri andu na njiragia uru ayo ni hakwa ndahiki ni oru niki magwikire ni matahikagira mundu ikiruta uira okira andu ndamuthaitha ta ndekaga ugatariria niki una matihonokagia andu muno tusi riu ucio niwe uhunjagiria andu magatiga ndukaiye ndukambe guthi riu ona atagukia andu thukuathu tue kwaria haha tukwire ucambie njohi rogetu na ndweka ni bangia tu kanithie na gie riu ukio turutire uira koma ni ndoka nigetha hote kuhe andu uira akithierege nawe we ungicambie ngoma nake ri nungiri wanonwa riu agua ndina waro andu no mahonoke no uira waku no wage gucika no wage kumwo roho na ni ri oko kuhonokia mwena uri ungi tukende ciakwa we no hene ciakwa ngoma wega wanaikara kuo na ngiringa kindu ni akena 5 hurukite oku no nie kindu itahutirie no kindu kia ngoma ni gutiri kindu ngoma angina ndura no nie twatwaranaga nake tugathi uguo tukihuraga story kenda cio tuku ngamuria ngoma akangeithia ngamu nwi ngoma thina wa ngoma ukariri ndigwa thina ucere kwao umuthi nake ni agacera kwa nyuruci no mungitwarana ukamutigo faraga thina kuu you know that let me tell you about the devil to ni mundu ngukimenya wanage andugu andu aria matu na muhunjia oka kamucora na muting'oe riu kana gaturaga koya atiriri ngoma akoragwo na hĩa na kona muting'oe tiga gathire kirabu kairitu gacemanie na mundu wina hĩa 7 na mutiga gathinjwo getereire gakona ngoma wina hĩa 7 na muting'oe kamwitigire wanyita na kirira na wa Sunday school agatumia hau ha ngoma ina hĩa 7 na mutang'oeri atwire ngoma we no utuike ngoma mundu ucio murigaini no atuike ngoma
mundu uyu ngoma hindiria neighbor oraga neighbor ithe ndagituika ngoma hindiria tukamenya ngoma ndakoragwo na hia mugwanja na mutingo eri we are going to understand the devil. I want you now to understand the devil nigetha ndukana thake nake ngoma ri ndakoragwo ari omnipresent. The devil is not omnipresent. Toto ikuari daici toto rona guku tugitunyarira ri tu ni tu spirit tumereika na tutire hinya nikio ona wakera cindwe wirutaneirie ri ukonaga ugikahota toti ngoma we mwene nikamutumwo nikamuhiga ake agutumire gukega kugeria rwanyita no gaka gitemti atungate gaza nikarohoka ni raithi tondu ti ngoma so ngoma toto tungitwa urio wiki no kurega you just say no itikirire karohoka uka ngoma ungirege ukera no agakuhe ndio nita ndagwite mugathiania nake we wakinya kwa mu orwa mitoria na mibango yayo wareke thira igakorwo ngira mbere we ugathira haria marugamaga ina meri mamut nale wathakara ruhu nitakara gwita uka fatwa tumandeka na bibi ndurite ukamachuthiriria ukageire ngoma riu ni twatwarana gona ono ni ndingiraga kwao nikio na ona ndi aingirire gwi ndetagwo Redia ona ndie tata uria nduitwo korwo ndetirwo uria etagwo ingitagwo tawe Redia no njitagwo Wambui wa Githongo niguo kuma kwa Inoro riu we witagwo Redia u witagwo Redia Wangari wau Akimani ku wa Kimani witu wa Rodiani horo wa Rodiani mwega biu mwatukiria kindirenga matura macio guku no riua wikaga atia ni wira uriku rutaga kuu ikarago mdogo Nire urathie haso cia kucaragiria mwena uriku urima ogwo murimi munini uguo riu nona ndungikiuga ikaraga uguo ugadia kumagara guthie gucaria ga biashara ka muthemba uriku mundu ndangiaga kumira thoko uguo endagie tuindo uguo gakiona maciringi maku niguo ni na menya tukiriona ciana cia thukuru riu mari Kimani wanjira ni papa kana muthuri Kimani ni muthuri we arutaga wira uriku athiaga kibarua cia mjengo riu Wangari witu ri ni ngwenda hwaini Kimani akore mutumia wake ngatha atinda kihanga na ndanainuka moko matherie na ngiri ciake 10 kai kiyaro murathima amina kiyaro mwika wega amen Inoro shesheni hakuhe nawe kabisa thaici ni hindi thaa 10 yatigarire mirongo iri na imwe thaa 10 itigari kunjega muno makiria gukorwo hamwe na ithu akina MC Mwiriru wako muthewire na birthday ya mwana wake muthenya wa umuthi witagwo Princess Naomi mwihaki kaitu gaketagwo riri Princess Naomi Kumuthai finest ini na kaitu kau gake birthday thaici ndari kiari tucoke tuthome dodo ya hapa na pale ya muthaki hena muthaki tuguthoma na dodo ya hapa na pale Naomi ne Princess Naomi tikariga no kuinira Princess Naomi birthday yake good amwe naria othe makiri na birthday muthenya uyu wa 29 kinya ngaru ya junior na kia hau thiini gakati tutawaibia haya sawa tukwende Netuva wa mathako bamba mwana michezo tuigire iharo-ini ngama ni atugitwo ta muthaki mwega Ogam mweri muthiru onire neti maita matandatu marugamire na baigire murugamo-ini wa metha then nashukuru sponsors and the organizers wameorganize vitu zote ndio ni moral kwangu at least naona kuna watu na in the work then reward there's more kigia timu ino gukorwo makihota ligi LG na SJack kwa muda, lakini yote 9 tunasema kwa na tunazidi kumuombea mkonuru mchezaji anapopata tuzo kama hili. Ugafira githakira timu cia Mathare United Sonic na ke muthaki be ujithe timu ine ya bururi ya mweke wa guthakira kirabu gia AI ine ya Naivas FC bururi kanyaga guthakira timu dini yo boxing ku County Johnson Sakaja akwiranira guthoda. I think really ni kurudisha hizo masomo facilities for them, so kama kuja kuniletea mshipi Rayton na kio kiharo-ini gia City Stadium githite na mbere guku County ya Nairobi inaendelea inafanywa na Kiumbuini for January
Yeah. All the locations. Jamaa Flori Marcus Rashford na urani mutha wa Brighton Danny Welbeck kuriho wa Rashford no wathamire kirabu-ini kia Juventus na njira ya ngombo. Ihinda-ini riu United makiria kurikireria thuguri ya muthaki wa ikiro kia winga Patrick Dogu ya Serie ndio hapa na pale Rashford Marcus na Marcus Rashford na Rashford andu maramenyire ni matiganire kana abulo kana Instagram nigetha matige kwa ni maronekaga mari hamwe muno arata uri Maxson isipokuwa kwa ugathiriri Fafanua uronda ndio nini sasa uronda basi ndio hiyo basi uronda ri uronda ni uronda Rashford alikuwa tu anataka kukula uroda. Yule Grevi akakiuga atiriri. Ni ahidi mara TikTok na diari hasa kwa jinsi tulivyo ana kwa mara kwa ajili ya chakula. Nile ara mondire kule social media. Mashabiki mara uga atiriri. Ati walikuwa na maoni ya kila aina mitandaoni. Huku kikashani ni inbox. Ni maraigiraga inbox yake kikashani. Magakimuria atiriri. Walindira umu. Rashford anatikiza nyavu iliyoshushwa. Yothe ororera. Rashford choni arale moni kuingiria bao ri. Kuri atia. Bao ciakeri. Aigiragia ku. Good morning. Muno we thayo wa Inoro nawe Francis wetagwa atia ritwa riu ringi? Na Francis Njoroge mweno riko wa Kenya. Thank you. Nani ndakuhurira thimu rucini ruru? Aha, wona wauga kana Francis na murathi njema. Kihada. Ngawa Njoroge guka nigetha tumenyithie gatire na hiti ya Kenya. Na waremi amacani mwena wa Gatundu thaa icio itigaritie thaa 10 macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtu gũtamborũkĩria Ithari Hada kabisa. Deure karibu nduwe murefi ni mundu ngumenya murefi ni rera murefi akala ari murefi it is only the kanitha iri ho ni agu mana rugano rwega rungihea muno ona gukurumana gucia kwa ikoigaga nikirumiga family ondo joe ni atenga ine o egwito mocie ndongetetera na tosira twaguka ena muno ona kwerutera ota dawa ya bea ineo egutomosie ndongetetete ameokete muhuko yo wakwa matikana thinike magongona manarutwo niguo tuharagane gutire woi data ya murendekai yahithitwo kũrũ-inĩ toro kwa mũthera na tũcĩra twaguka gwitũ kuhĩgia njĩra ĩno arĩa mehokete mũhuko ũyũ wakwa matikana thĩnĩke ũndũ wothe wandiga nĩirie gĩthaka-inĩ ndabatie kũmenya ũrĩa ndekanire na mĩri ũndũ njũĩ nĩ atĩ Ngai nĩ ũĩ gwitũ mũciĩ ndũngĩhĩtia njĩra na tũcĩra twagũka gwitũ kuhĩgia njĩra ĩno aka murevi roga kimahunjiria kanitha wa ACCNS kuria kahuho witagwo undu njui ni wati Ngai ndari ya gutiganĩria thank you tutiganĩtie ndagĩka 4 na nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ in fact itha cigana ithano ũrĩa wa mathabu CPA kafamiano kuma and I keep your finest hari ndu kunjiraga salimike sana nĩ rĩrĩ mũndũ ũrĩa wa maingĩ wa thũi ũrĩa ndĩrakwĩrire nĩ wa itũũra rĩakwa nĩ my immediate neighbor ũrĩa tũtigĩte no tũrathiĩ na mbere gũcemania kũrĩa Accra Hotel harĩa Tirumu
Accra aihu muno arari na oriu andu amucii riu amamire na riu aciange burukia muthenya wa Friday ari consultant wa thitima muno turamutengeragira muno na riu andu anyumba gioka nigetha tukihurukie njamba igu agitwo maingi wathuire alafu riu twathomithagia riu na tainro twathomithagia nake hau Kagonye primary itabidi nimekimbia tondu andu a Nairobi nituko twafia wathi ukije ndumiriri yakwa ya pole atha isirure no haithie ni ugithithia mukurino tito asindo na mundu togwe mcithito nikigocwa email thank you mathana mo matira amase wathiro ni ngumuririka na wega muno sister ya Zulu Thiongo oh yes namkumbuka vizuri sana na pia yasalimike ageithike muno makiria iriana no ona mathaturo na magugukire ri matha marathi kiria asante ngai atukinyaniria ri tutigacemanio harucio nicio tukocemanio hana nutukari horo wa kiria nicio tukarora riri thina wa Libya maguta andu maguraga barabara ria agira tukombithia mbeca tutingitinda tugithina maitu no ko tungiheagwo ru no ko maguta thiko-ini mundu kona mundu okite riu ugo no guona kuri magendia nyeki yes nyomwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira hapa ne mutare President wa kana Uhuru wa Kenya wagatondo gutetia ucenjia wa agunyita ugeni metha-inĩ ireirie ithaa-inĩ rĩrĩ na Profesa Kithure Kindiki ya mũtongoria wa bũrũri William Ruto mathĩra ngumo ya kĩũteti mwerekana nguo kĩng'ang'a-inĩ makĩgeria uri na uhoro uyu makiria. We shall make whatever sacrifices necessary to make sure that William Ruto is a one-term president. Mĩario ĩno ya ũrĩa warĩ mũnini wa